Ũngĩmwĩrorera arĩ haraya ndũngĩciria arĩ na wathe o wothe, no ũngĩmwĩrorera arĩ ithako-inĩ na ciana iria ingĩ no wone arĩ na ũtiganu guoka nĩ mwarĩrie wake. Mweni ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 4 arĩ na wathe wa kũigua na kwaria, thĩna ũrĩa nyina aũtaũkire thutha wa mĩaka 2 rĩrĩa amenyire mwana wake oire ihinda iraya atekwaria. I believe she was born okay without a hearing problem, but as time progressed, when she couldn't speak, when the milestone ya kuongea ilifika, hakuongea. Nyina wa mwana ũyũ oho nĩ aratarĩria ũrĩa atacukire ikinya rĩa gũtwara mwana wake thibitarĩ, kuona ndetĩkagia ndakanamwĩta maitũ ta ũrĩa ciana ingĩ ciĩtaga manyina mao. Nikampeleka shule because basically I'm a grown my mom and there are no other kids at home. So nikafikiria maybe it's because there are no other kids to interact with. Tukampeleka shule akiwa 2.5. So kumpeleka shule akakaa for 2 years kama hajajua kuongea. There was no improvement. Rĩu mweni atuĩkĩte kĩguni kũrĩ arutwo a kĩrathi kĩao arĩa matarĩ na wathe o wothe, thengia wake gũkorwo atekũigua kana kwaria, kuona amũbundithagia mathabu na mathomo mangĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwarimũ wake. Ana demonstrate and then hao wengine wana kama ni numbers wanaitaja. Then issues dealing with writing, lazima hao wengine mwanzo waandike, and then as a teacher you create your own time ndo sasa umfunze. But the good thing is the girl is very genius. Ukionyesha ukiandikia hao wengine na yeye pia huwa anaelewa. Ndagĩtarĩ Mujahideen augĩte mweni no athondekwo na njĩra ya gũthĩnjwo na ahote kũigua na kwaria ta ciana iria ingĩ. Rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria mwana ũyũ arigitwo mweri tũrorete tarĩki 12 handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩtwo Waithĩra wa Kĩhara.